Yes, kama kawaida, kama nyitogeni mwiroreri wakwa thini wa channel na DJ Love Official. Otora ndakwirite na gikwahidi ati o muthenya wa Monday nginya Friday nditigagire na kurera kindu moto kindu kiga we kiraukenia to ukenia peke yake kindu werorera nginya kuigwa rucio no urenda kwirorera ringi na ringi ndi muguku kurundu ndi ni kurutagwo Kahawa Wendani ino ni kaunti ya Kiambu na ngicera guo ndi shughuli-ini ciakwa ndatungana na good radio presenter kuma radio fulani ani ndara tukigirana tukimumenya makiria uria ukorwo agikana nigetha we wihaugaga ati no wenda gutuika mumemerekia ikinya rio gikorwo kioya na nigetha dream yaku kana kiroto giaku gikinyanire kama kawaida yuko hapa. Oh yeah. Ni aje? Yes man, poa sana. Ndoko na rio kodunga wega. No kugeragia. Ni na kungangana na muturire turi ukihana. Oya. Bes gukuhe mwekio ne thoko geithia mwiroreri wakwa hoguo. Nigetha riu tukore tukimenya atiriri. Kande no niri kuno ya thaka rogo ne ya rungara. Wewe. Ndukanyone uguo. Anyway, muthikirie kana mwiroreri witu kwerwa atia witha maundu maku no marathi wega. Ani njitagwo Jo Bosco. Bosco. Ni muno jigwa baithia andu makiuga Bosco ni kanyamu gaka. Kagui. Kazuga te Bosco. Aha. No ru ni ndigitagwo yo. Ingitoka tigwa ni sawa ka ndingirega. Ndi thayo anyway. Ndakena muno muthikirie witu. Wirorere. Kanda no itu ri korwo kijuria. Tumenyane tunayo hanini. Yes. Menye. Ni uria ngui mutagwo Jo Bosco ngwita radio presenter. Na ni wega muno ko gituthereria wega kana ringi ni kukiona ngionagiro haraihu uguo ni gituigire into deep. Yes. Oh yeah, ni memerekagia by the way, out of passion and out of talent. Na ngoro kuri Koma FM matha nyanya nginya cikihanda thaa 11 twika show na muiretu wiho we witagwo Joy Wachege ni twika nake show tutaramba kumenya muno makiria uhoro wigi tabarire yenyewe ii no njira atiriri ukiumite ku tukimenya atiriri mbewi no iumite ku nie guciarwo ri njiarirwo muria wa kuria kuratwikire city cia ikuhi kuria Nakuru County ti kuria Rift Valley kuria gwetagwo kwa Flamingo kuria kwa Flamingo nikuo njiarirwo kundu gwetagwo Moro tugacoka tugathama tugokeru Nakuru Town ruku ni gicagi gathomera kundu gwetagwo Ngori Nyandarua gacoka ngauma hau ngoka gathomera high school gathomera Kanunga ndikiri haha Kiambu ona the tertiary level thomeire Kiambu bado Kiambu bado ugicoka ugiuka gwethera boco Nairobi riu ngiuka na guku mugunda wa mahigari tuka gwetha kuo niguo tukuana umireru atiriri ona wa mahigari ungimurika kana ungimurika ihiga riu na wendo fulani na kugituma muno ri no ritwike gold ni na mutura waku gikwagirira niguo nie hakwa tutaramba ukinya horo igie radio presenter itself ndiramenya hari maira mangi ukoretwo kiruta hau uguo ni wega muno tukwo tukimenya ati ko ringi wakiri mwana biashara kutoka kwa banki ni wero ndana ruta ri wa hoteli ndutete hoteli kure mwena wa Mombasa itagwo Kaskazini kure Diani kundu wetagwo Ukunda gacoka ngaumana ku ngoka riu ha Nairobi ya Sarova Stanley ataweta ndo Sarova Stanley Stanley ndukarero ri mwana witu atire bata tigana na kiria ngoka ngota Sarova Stanley gacoka bado ni ndutete na o mwena-ini wa hoteli house homestay fulani itagwo Vision Homestay hari mwena wa Utawala. Vision Homestay ni hari ukorwo ni ta mucii waku ugacoka ukauta hoteli ngaruta ku ndanendia kundu agrovet indo cia mahiu na indo cia migunda no kugeragia tu yani no gwetha mutu no kuangania na mutu ru uhoro wa rutu gicoke meno uyu ngi uhoro wa media urutite kaida ka mieri kana miaka igana uguo ti hinda inene muno uguo tondu iyo ni radio yakwa ya mbere no tuge we ni ndutite we kahinda kega we tabarira yaku nino ima ndigo ya magia thaa 8 ambagia thaa 8 nginya thaa 11 itagwo kuina Murashabiki ikore kidiru naki ni kuinamura ale maikomete tugiukire aria maraigwa kidogo ta maina meta maundu mao ta methire tuka tukamainamurira handu haria muthenya wa Monday turoa maundu megie mirire kana utuge ugima wa mwiri na tukamathakira nyimbo igire twita Monday M422 Tuesday naguo ri tukora county riu ira turamurika county ya Nyeri county uri rakore kigaliura kana uri Azin County maendeleo maria me county ni kiungithi county fulani utongo maundu mo mothe megi county iria twagicagura na by the way turorete county ya Kirinyaga Murang'a ntumirorete Kiambu na Ikuru ni tumirorete riu ira turari mwena turarora county ya Nyeri muno turamba kurwa kuria Wanjiku ari Wanjiku mundu raria
turaiguana rũthiomi rũrũ rwitũ haya naguo mũthenya wa Wednesday twaragia ũhoro wĩgiĩ wendo haya naguo twĩkĩra love oya na mũthenya ũcio rĩ ngacenjia kiraũni ngetwo Dr. Love himself nginya no cenjagia kiraũni mũthenya wa Wednesday nĩ ũndũ wa kawendo nĩguo rĩrĩ ngĩkorwo ndĩ raini-inĩ wega ona Joy nĩ acenjagia no rĩu thĩna wake hanini okay tonda kĩrĩ hareke njuge thĩna wake hanini ndacenjagĩria studio ekaga action na kũu na harĩa thia na ũguo tuga ni nyuma ya tent nyuma ya tent athia handũ etagwo Gakoroba anyway ti ciake tũkire kwaria naguo mũthenya wa Thursday rĩ ni TBT maũndũ ma gatene tũmaũndũ tũrĩa mũndũ ageragĩra mũthenya wa Friday ikoragwo na kĩgoco he kanda fulani ĩtagwo Jeremy nĩ kanda umĩte kũrĩa Naivasha nĩ tũrehaga kĩgoco mũthenya wa Friday na rĩrĩa rĩngĩ atakĩrĩ kuo rĩ tũgakĩhũra mũgithi tũgakĩingĩra weekend style rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria no twĩre atĩrĩrĩ mũndũ hau he mũndũ hau ĩrĩagĩrĩ ũhoro wĩgiĩ presenter na kũrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ no kũrĩ na mahangapu maku no ka studio ũkaga gũkorwo wĩ namo kana mũndũ ndaigua wĩ namo na rĩngĩ mũndũ ũcio muma nake nĩ ũtigĩte wĩ na mahangapu mũhota atĩ kũmakava atĩ wĩ na kũrĩa wĩ na mahangapu maku moka gũkũrĩ wĩ na mangĩ woerera rĩrĩa waingĩra harĩa microphone-inĩ rĩ hena mũthikĩrĩria ũgwetereire kana he mũndũ ũragũthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe makoragwo we wĩ namo maku personal rĩ ndũbati kũrehera mũndũ ũrĩa ũragũthikĩrĩria ara expect delivery kana ũmũhe ũhoro kũringana na ũrĩa kũmenyerete ũmũkenie tondũ nake na maũndũ make rĩu maũndũ maku we wamba ũkamatiga harĩa nja wa gate ũkĩingĩra rĩ ũgatuĩka rĩu woka gũkenia mũthikĩrĩria maũndũ maku mothe ũkamatiga na nja issue ciaku ciothe ũkĩingĩra harĩa ũgatuĩka fresh ũkĩinũka rĩ ndũmoya ũcoke namo ũgacoka namo kũrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa ndĩ redio-inĩ nĩ entertainment peke yake atĩ nĩ raha tupu hihi he ma challenge rĩngĩ wanagerera rĩrĩa ũĩ nĩ nditũ wanagerera rĩrĩa ũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio nĩ kũrĩ ma challenge matiagaga na nĩ maingĩ mo no marĩa rĩu mekũmĩnta ihinda rĩrĩa twarĩ na covid rĩ nĩ gũkorwo atĩ rĩtwa nĩ gũkĩra mbeca iria ũkĩrĩ nacio rĩu na rĩu rĩngĩ andũ mara expect mena mwĩhoko mũnene mũno harĩ we matoĩ ũrĩa kũhana I guess that is one of the main challenges ũndũ benefit ĩrĩa nene wanakĩona kumania rĩrĩa wakĩingĩrire ũhoro wa wĩgiĩ wa media benefit ĩrĩa nene mũno twanakorwo nayo kana ĩrĩa ndanona nĩ atĩ at least mũndũ nĩ ũkũragia andũ na nĩ ũheaga andũ aingĩ mũno mwĩhoko no mũthenya njĩtĩkĩtie atĩ o mũthenya waria he mũndũ ũgũkuĩte ngoro na nĩ ũkoragwo ũkĩriũkia kaũndũ karĩa aragerera rĩ ũkamũhe at least ũkamuonia bata wa gũkorwo mũtũrĩre-inĩ ũndũ tuge kũmũragĩte ngoro ũkamuonia no nginya ũkĩrĩrutanĩrie na thĩ tuga wagwa you just stand up and dust off and continue the journey tukĩrĩkĩrĩria mwĩroreri wakwa hihi nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkĩmwe mwekio nĩgetha akorwo akĩgĩka kĩndũ tagwo gũkĩũmĩrĩria mũndũ hau ena kĩo ya ũtuĩka mũmemerekia no ĩndĩ nĩ ũndũ wa finance ndahotire gũthoma kana ndahotire gũkorwo gĩkinyanĩra akorwo akĩmenya Ngai nĩ ta mũndũ kuma agatwara mũndũ nginya harĩa hangĩ amĩrĩra mũndũ hau niĩ ngwĩra mũndũ ũcio kana ũcio ũratwĩrora kana mũthikĩrĩria witũ atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ nĩguo ũgĩe kĩndũ gĩtagwo success no nginya ũgwe na ũgwe na ũgwe nginya mũico ũgakinyanĩra success is a thread of fails ĩrĩa wandagwo after rĩu wakĩgeraga process kau guothe no kwĩyomĩrĩria wĩkĩre kĩo wĩra-inĩ waku na ndũgakue ngoro kana ndũgate mwĩhoko na mũico ũgakinyanĩra basi nĩ ũndũ wa mũndũ hau rĩngĩ agĩenda gũkwarĩria thĩinĩ wa social media no korwo tũnengereire namba kana korwo tũgĩkona Facebook, WhatsApp, Instagram and whatever na nĩgetha hihi nĩenda angĩkĩenda gũkĩmenya makĩhĩgie ũhoro media no ũkĩmanyite guoko nyenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria njĩtagwo Joe Bosco Joe_Bosco na noho by the way mangĩona rĩrĩ mangĩra mũndũ rĩngĩ ũrenda gwĩkĩrwo voice over adverts and commercials indo ta icio ciothe documentaries and stuff ũguo ciothe ona cio nĩ ngoragwo ngĩka na rĩu no manyitanĩre na ithuĩ rĩrĩ mwena ũcio wa Facebook as in page-inĩ ciothe Facebook, YouTube, everywhere, Instagram ciothe Joe Bosco basi no igwĩra mwĩroreri wakwa ũguo nĩguo maũndũ mahana rĩrĩa ũkũigua mũndũ akĩmemerekia wakĩmenya wakorwo ũkĩmenya nĩ kũrĩ challenge akorwo akĩgerera na to challenge peke yake kuona mũndũ ikarie gĩtĩ kĩa ũmemerekia ũkamenya atĩ harĩ kawĩra kangĩ anaruta na hau nĩho Ngai amũkinyithĩtie thiĩ na mbere na share video ĩno thiĩ na mbere na gũtigĩra nĩ wa subscribe no share no comment ũtige ndũmĩrĩri yaku hau ũguo na ithuĩ no tũtigĩre twacihungura wega ta wega gũkũ nĩ kwa DJ Love Official ngatho cia mwanya.